savings. Koguo ithuĩ twĩ Unitas kĩndũ kĩa mbere twambaga ku advise our members nĩ ũrĩa ũngĩhota kũingĩra no save utanamba gwetha rũni tondũ rũni rũkaga harĩa mũthia na rĩu ũkĩrora sacco ĩrĩa ũkũingĩra rĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ governance. Sacco ĩyo yathagwo atĩa? Unitas twĩna members makĩria ya 400 na members ya 400 othe kũringana na cooperative principles tugaga SACCOs nĩ ikoragwo na democratic member control. Koguo nĩ kuonania members yere maingĩra nĩo mara govern organization ĩyo. Koguo waingĩra SACCO ũkoragwo wĩ shareholder na ũgakorwo wĩ customer. Koguo decisions iria ciothe iramĩkwo nĩ ũramake matua moria SACCO yaku ĩgũthiĩ nĩ ũramatua. Wauma hau the 400,000 members yaitũ rĩ magacagũra delegates. Delegates yaitũ me county iria 13 turutaga wĩra nationally. Koguo nĩ kuonania o member wothe nĩ represented nĩ delegate at the governance level. Na wacio delegate magacagũra board members kenda. Na board members ya kenda maumĩte across the whole country. Koguo nĩ kuonania gũtirĩ handũ turutaga biashara, gũtirĩ handũ twĩ member matarĩ na representation ya board member. Wauma hau rĩu board members nao he timu ĩngĩ ĩtagwo ya supervisory committee. Nĩ ũndũ wa agency problem rĩu nĩ kuga board members matrustĩtwo nĩ members marũgamĩrĩre biashara yao. No nĩguo ma make sure atĩ nĩ mararuta wĩra ũrĩa meranĩte na member rĩ he timu ĩngĩ ĩcagũragwo nĩ member through the delegates ĩtagwo ya supervisory ya kũrora board kana ĩraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo kĩndũ kĩa mbere ũroraga in any SACCO nĩ governance. Unitas nĩ tũkoretwo in the past tuhotete nginya ikombe ta cia champion of governance na nĩ tũkoragwo na structure njega mũno ya governance, nĩ tũ separated the role of the board na ya management. Kuma hau kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ ũroraga nĩ stability. Ndũgagĩtware mbia ciaku inyue maĩ. Coke inyue maĩ. Nĩguo. Ũkĩrora stability he maũndũ marĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrora. Wa mbere nĩ asset base. Ũcio nĩguo tonga wa organization. Na maũndũ ma mothe mũndũ raingĩra no ũhote kũria SACCO o yothe ne mũcokerie ciũria icio. Mau no ũhote kũria SACCO o yothe, no ũthiĩ kwĩ regulator witũ ĩtagwo SASRA makũhe information ĩyo na this is public information. Nĩ kuonania atĩ no ũhote kũme access. Ũkĩrora stability ũroraga ũtonga wa organization. Tarĩu Unitas utonga witũ nĩ 22 billion as at last year. Koguo nĩ kuonania twĩ organization nene. Wauma hau ũkarora deposits arĩa member marehete rĩ cigana atĩa. Okay. Ona icio no ũhoro ũngĩhota gũkorwo ũkĩrora. Ũcio nĩ ũhoro ũngĩhota kũrora. Ũthiĩ mathabu-inĩ, ũthiĩ kwĩ regulator confirm. Last year tũrarĩ na 11 billion deposits. Ũcoke ũrore loan book. Warora loan book nayo last year turare na 15.5 billion nĩ kuonania andũ arĩa moete marũni na nĩ mararĩha maigana atĩa. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ rĩu ningĩ ũroraga wauma ha stability rĩ tondũ indo icio ithatũ nĩ igũkuonia atĩrĩrĩ ndĩradeal na SACCO ĩngĩ gwa rũciũ kana nĩ andũ serious na andũ matrustĩtwo nĩ andũ angĩ. Mũthũngũ augire you take your money where money is. Utwaraga mbia kuria thĩ wene ũrathiĩ gũcitwara wĩ wa mbere. Nake Mũgĩkũyũ akiuga ciringi ĩmũrĩkagwo nĩ ĩngĩ. Koguo rĩu warora stability kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ tũrarora mũno thikũ ici rĩ tarĩu thaa ici wĩ wĩra ndũngĩhota kuma wĩra atĩ wambe ũguthũke SACCO yaku ũkarute mbia kana ũkaige. Kĩndũ kĩngĩ tũrarora nĩ ku embrace technology. Maũndũ ma kĩrĩu tondũ SACCOs nĩ ciacenjirie ti hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na members akũrũ arĩa matamaindaga kwara raini mathaa matano. Thaa ici andũ arĩa tũradiru nao nĩ tawe Agnes. Mũndũ ũrenda at the convenience wĩ wĩra ũkaruta mbia ũgatũmĩra mũndũ. Koguo technology nayo nĩ ya bata mũno kũrora he SACCO ĩrĩa ũraingĩra. Unitas twĩna mobile banking. Twĩna app ya Unitas. Twĩna ATMs. Twĩna agency. Koguo nĩ tũinvestĩte heavily na technology. Nĩ kuonania member witũ angĩenda kũiga mbia ende kũruta
ende kuoya rũni handũ harĩa hothe rĩ to nginya oke koguo rĩu ona to nginya tũthi tũkĩhingũraga branch yo itũra rĩothe niguo rĩu tũrarehe branch thimũ-inĩ yaku koguo wambere nĩ aberore governance ũkerore stability na kana nĩ mahĩmbĩirie mĩtandao ya kĩrĩu nĩ wagweta ũndũ wa bata mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ economy tondũ nĩ njũĩ economy nĩ ĩkoretwo ĩthukie nĩ waheana mathabu manyu economy nĩ ĩkoretwo ĩthukie na njĩra nene mũno kuma hĩndĩ ya covid tũragĩũka ningĩ tũraingĩra gĩthurano ningĩ tũrathukio we ndiũĩ ũndũ ũyũ ũhutĩte kumana rĩu na mwena nao wagweta ũndũ wa savings Kenya we are not a saving culture ithuĩ witũ no gũkomba nĩ gũkomba nĩ kwega no nĩ gũkĩringana ũhoro ũyũ economy ũrĩa hana rĩ ĩhutĩtie hihi macakwa atĩa in general nĩ njũĩ nĩ mũkĩrorete kũringana na mathabu manyu nĩ njũĩ mũkĩaranagĩria na andũ arĩa angĩ Mr. Kinono reke tuge atĩrĩrĩ andũ nĩ gwĩkora mekoraga tondũ toguo twoiga kuma covid Kenyans na thĩ yothe tiga Kenya nĩ tuhutĩtio hanene twahutirio hanene mũno kuma ningĩ twauma covid twĩragĩũkire mwaka wa gĩthurano ũndũ ũcio ũngĩ nĩ rĩera ona rĩo tũrore nĩ rĩrarũa play party nene mũno rĩricangĩire kũnene tũkenda kuga atĩrĩrĩ wacoka harĩa hĩndĩ ĩno ya covid rĩ nĩ yagũthire aigithia aingĩ mũno na no oiga Kenyans matiũĩ mũno kũhithia twĩga thĩna tũĩ ũhoro wa gwĩka atĩ ũragia ngakomberwo rĩ na nĩkĩo ũngĩngombera we nĩronire hasũra bandũ we ũrĩa andũ maratũthire no rĩu naguo rĩ bahati ĩrĩa tũkoretwo nayo nĩ toguo aigua Martin atarĩria ũigĩrĩrĩki na ũritũ wa sako itũ tondũ nĩ tũkoretwo twĩkinyĩire wega ground na andũ aitũ nao magakorwo me royo mũno royo nĩ kuga nĩ andũ maratwĩtĩkia thĩinĩ makĩria andũ acio nĩ tũtwaranĩte nao na nĩ tũtwaranaga nao wega na njĩra ĩmwe memba nĩ egũka na nĩ egũkoretwo ena gathirĩ na mathĩna nĩ magĩũka na tondũ nĩ tũkoretwo tũthiĩte thabarĩ ndaihu nao rĩ ndũngĩra mũndũ atĩ tondũ nĩ kwahĩtana kana kũhuana atĩ ihinda rĩrĩ ningĩ wakinya nĩ kũgũthwo nĩ riũa tarĩ kana ũguo kwaikara atĩ ũmũtiganĩrie tũcokaga oho no cio nĩguo ũtiganu wa SACCOs na mabengi rĩu ũtiganu rĩu wĩ hau wathiĩ ũkarora mũndũ ũcio atĩrĩrĩ rũgenja ĩrĩa thabarĩ ĩrĩa mũtwaranĩte nake ũgacoka oho ũkarora nĩ twendaga mũndũ ũraria ma na history yake nĩ ĩrakĩoneka ũcokaga oho ũkarora nĩ atĩ ũngĩhota kũmũnyitĩrĩra nĩgetha ahote gũkinyũkia ikinya rĩngĩ nĩ wanyita rĩu twathiĩ ũguo rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo akiuga atĩ kĩndũ kĩũru nĩ kũ-divert kĩrĩa wanengerwo ũke na mabata marĩa matekwĩgie ũrĩa ũgwĩkĩte kana gũtwara mbeca kũrĩa gũtekwagĩrĩire no ngĩkorwo ithĩna rĩrĩa rĩgũkũrehete kana rĩkwerekeire nĩ ũgũtwĩra tũgũnyitĩrĩre tũcokaga oho tũkarora rekondi na tũkarora nĩkĩ ũngĩhota kuma nakĩo na gũtirĩ mũndũ witũ ũkoretwo akaĩte nĩ tũthiĩte thabarĩ ndaihu na njĩra ĩmwe no ũkorwo na rũni ũgũkĩoete tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo atĩ egũikairio ũguo na ndegũkaya atĩ atuĩke na oka hĩndĩ ĩyo tũgacoka mabuku-inĩ tũkarora nĩ atĩa tũngĩkũ assist nĩgetha ũkorwo ũgĩthiathia mbere tũgasplit ona kũrenew nĩ kũreschedule rũni rũu tũkarũtua rwerũ ũkahota gũkinyũkia ndũĩ rũciũ rũtihuana ta ũmwe tũgatwara noguo Mr. Moho ngwenda tũkĩhe mbeũ njĩthĩ tondũ oiga andũ arĩa aingĩ ũrathiĩ na waingĩ rĩu nĩ ta ithuĩ na ngakĩona mũto nyindĩkĩre yuthi ndingĩugĩte ndigĩtie hanini nyume kabu ya yuthi mbeũ njĩthĩ hihi mamũkĩrĩtie ũhoro wa thovaitĩ kana SACCO na njĩra ĩhana atĩa na hihi rũciũ rwa mbeũ njĩthĩ hakinya nĩ ũrĩa tondũ nĩ njũĩ nĩ muonaga ithuĩ to nginya mũndũ agagĩũka na gĩbandĩ akandĩka mĩaka na maũndũ mau nĩ mũrona hihi ta rĩu mwĩna gĩcunjĩ kĩigana atĩa kĩa mbeũ njĩthĩ future ya mbeũ njĩthĩ hakinya nĩ thovaitĩ ĩhana atĩa o toguo ngugĩte tene tũrarĩ na thĩna tondũ mbeũ njĩthĩ
maronaga sako nĩ cia andũ arĩa akũrũ na gĩtũmi kĩrarĩ nĩ ũndũ wa rĩrĩ sako nyingĩ nĩ cia arĩmi wathiĩ arĩmi hau gatene-rĩ mararĩ andũ akũrũ koguo nĩ tũrarĩ na challenge ĩyo no rĩu ithuĩ twĩta Unitas deliberately kuma mwaka wa 2008 nĩ twambirie kũrecruit mbeũ njĩthĩ na ũndũ ũrĩa ingĩgĩkũmakia nĩ atĩ Unitas thaa ici nĩ andũ akũrũ tũretha nĩ magĩte rĩu nĩo twagĩte tondũ mbeũ njĩthĩ nĩ etĩkĩrire tondũ mbeũ njĩthĩ kĩndũ kĩrĩa yendaga-rĩ matiendaga a lot of processes mĩtaratara mĩingĩ atĩ angathiũke na garanta atatũ waũcainĩrwo nĩ cibũ ũcainĩrwo nĩ cũcũ wanyu aca rũgano nĩ ũkwĩherwo nĩ rĩu nĩ ũgũikara na ruo yendaga atĩrĩrĩ nĩ ndathiĩ ndona ũndũ ngwĩka deal maciĩtaga deal na ihenya na nĩ ndĩramenya nĩ kũhĩa thutha wa ndagĩka 30 koguo ndĩrenda mbia thaa ici thiĩ njigĩrĩre nyone kĩrĩa ndĩrona arĩa angĩ nao me biacara-inĩ stable na angĩ nĩ andĩke koguo rĩu gwakinya nĩ mbeũ njĩthĩ-rĩ muno harĩa tũhotete kũmateithia nĩ mwena wa technology tugakorwo twĩthiĩte technology-inĩ mũno atĩ mĩtambo itũ nĩ ĩrakũhotithia kũhũra biacara yothe kuma hau challenge ĩngĩ mbeũ njĩthĩ makoretwo nayo-rĩ nĩ ya gwĩtio security ũkũruta kũ na baba wanyu ndarĩ akũnengera mũgũnda nĩ tũire gũtirĩ Kĩambu rĩu ona tũtingĩaria ũhoro wa mĩgũnda rĩu mbeũ njĩthĩ-rĩ ithuĩ nĩ tũmaheaga kĩndũ gĩtagwo flexible security angĩkorwo ũrutaga wĩra wa supply rehe LP ĩyo waheo tũkũ-discount-rĩ nĩ tũrĩ raini ya trade finance angĩkorwo importaga ngari-rĩ urehe ngari icio ituĩke security na tũkamĩ-make flexible atĩ harĩa ũkĩendia-rĩ gũtirĩ process ĩgoka ĩkũhinge tondũ ũcio nĩ ũndũ ũngĩ mũno ũkoretwo ũkĩgia mbeũ njĩthĩ kuma hau-rĩ challenge ĩngĩ mbeũ njĩthĩ makoretwo nayo ideas iria maroka nacio nĩ ideas ng'eni ti ũndũ wana testwo ti ũndũ wĩho koguo nĩ mũndũ ũroka agakwĩra atĩrĩrĩ ndĩrarorire ndĩrona no nyambie kũ-import kĩndũ fulani wageria kũrora na gĩgũtarĩrio na no ingĩrire Google-inĩ wambe ũrore rĩu nĩguo menye nĩkĩ gĩkĩ araria ũhoro wakĩo koguo ithuĩ nĩ tũmaheaga business incubation tũgoka tũka-work nawe kahana tarĩ venture capital tũramahe nĩ tũkũrutithania biacara tũkerana tũkomba twĩke phase 1 ũũ tũthiĩ phase 2 ũngĩ na nĩkĩo tũhotete gũkorwo tũkĩ-work na mbeũ njĩthĩ currently Unitas the largest depositor na borrowers may between miaka 45 na 55 the next category nĩ ya miaka 25 gũka 35 iyo nĩyo ra control more than 40% of our business na Mũgĩkũyũ augire atĩrĩrĩ rũru rũtarĩ njaũ koguo ndarora Unitas-rĩ ũguo twambirie kũrora mbeũ njĩthĩ wega harĩ na bata mũno na economy ĩno itũ nĩguo ĩcenjie na ĩkũre-rĩ no nginya tu embrace mbeũ njĩthĩ na tũmahe more opportunities na tarĩu ũngĩrora na leadership ya Unitas nĩguo ndakũria kana no kũiga marakiga kana nĩ maigĩtwo nginya harĩa ũtongoria-inĩ mekuo guothe kuma board level gũka management our average age ya aruti a wĩra nĩ mĩaka 28 koguo nĩ kuonania andũ aingĩ arĩa mararuta wĩra Unitas nĩ mbeũ njĩthĩ ũngĩthiĩ management over 60% may below 35 years koguo nĩ kuonania ona mũndũ ũyũ mbeũ njĩthĩ gĩũka gwitũ-rĩ ĩrakora mũndũ ũhana tao nĩ arama understand mũndũ ũrama understand na mararia lugha ĩmwe ithuĩ ona nĩ ndĩrakĩona ngĩrĩo twĩ hamwe turanyitana nĩma nĩ wagweta ũhoro wa ũrĩmi na ngwenda tũhutie hau harĩ arĩmi mũno makĩria a kahũa na iria tondũ nĩ njũĩ makĩrĩ okuo mũno makĩria icigo hihi iria mũgĩkoragwo Kĩambu ũmbo tigenda kuo no nĩ njũĩ kũrĩ ona icigo andũ mararĩma kahũa na mararĩma ng'ombe cia iria hihi nĩ maũndũ marĩkũ hihi mangĩ benefit gũkorwo meho tareke tuge atĩrĩrĩ ũndũ ũcio nĩ wa goro mũno wa gweta ũhoro wa iria na kahũa sako ĩno ĩkĩambĩrĩria tene-rĩ twanyĩte kũnyita o mũndũ wa macani no ũrĩa tũthiĩte no mũndũ ũcio ũrĩ na macani no ũkĩrĩ ena mũgũnda handũ akĩrĩithia kagombe arĩithie kagũkũ na amwe nĩ mahutĩtie region imwe iria cikĩrĩ na kahũa nĩ tũrikĩrĩte
tondu ni tuonete ni tuthiite tondu ni undu wa guthomithia andu aitu muno ri tukamona matige gutegemea o mutunda umwe tu na niguo akiri macani madivers makorwo me macani-ini makorwo me iria-ini no morimi mothe na ngoro ni mundu urio ucio ungi tukuhiriria wa kahua ri nake tukirio nake ni tukoretwo tuthaitiire andu acio muno tondu ng'ombe ni kindu kiega tondu ni umiriaga maita ni ukumiria muno na iri na no teithio muno iri muci maciaro mayo ni horio na thumu ni horio na iria no rioho ng'ombe yo no miendie tuike mbeca agithie bucari kwoguo ina rugano ruraihu na rwega andu acio ni tumanyitiriire muno tondu tari ungirwo tungienda kwaria ma mbeca iria iragera gwitu ciigie uhoro wa iria ciarimi irorete kuiganana na mweri tutiraga milioni 50 cia iria urimi wa ng'ombe uri na mbeca rigithirwo na kwina future na hindi yo ri ucoke umenye ng'ombe ni kuaga ihinda ikuhi muno uria kumirutira wira tondu wa mikirira iyo ndugukirugamirira tondu ng'ombe ciarutiria ciaumagaragio na ruthanju niguo ni cia zero grazing kwoguo yekirirwo iricokwo uricoka na maira kinyuiro hau na ni gwithimira kwoguo tukenda kuga atia nirakuwa ihinda ikuhi na igakorwo igikira murimi muhuko kindu na ngiandi taritu kwoguo tutirakuwa huthu ni tumanyitiriire wega na ni monete faida kuma riu mauma mweno magathi uyu ungi tungicoka tuthie mwena wa kahua naguo tutiahutitie wega riu ni urona rugano ria ruiguru ni murimi wa macani murimi wa kahua na murimi na iria cirorwo ona tongoria ritu hau noho marorete muno na ndenda gukwira bururi uyu ni ugucenjia ni ukugaruruka niguo ihinda riria gukuigua mbura yo ira na yure biu indo ciothe kinya indo iria tutakoretwo tuhandite ciambiririe ndu uthiaga kuria mugunda munoru uguthio kore materere mekwimerete na mau matigukiguru na ni megukira matwarwo mamwe thoko ithe ndwaigua ni direct income no kinya gukugia no garuruku munene murimi arorwo wega na hau niho turi na ni tuthiete wega riu turenda kuga ati memba witu tiga macani na tiga macani maria twambiriirie namo uhoro wa iria na kahua na urimi ucio ungi potri ni tuwikiriire muno na andu acio tukona ona matirakigieka riu ningi ona woka toguo toiga tondu ukombidu ukiri okuo ri ukirorwo na miena iri tatu ri noguo guinuka muhuko waku ihenya ona urathie ukauga kirio kwendaga ukorio kaboya ici ni igukuigana tukuongerere toni uroneka atiri wino hoti na tungithii na njira iyo bururi uyu ni tukutwara kunene ngiongerera hanini hau hari murimi wa iria na wa kahua murimi wa iria he thina akoragwo naguo watwara iria gwe processor utikaga thikũ 30 angigakuriha no riu ithuĩ member wa Uniters watwara iria gwikinya mweri ĩmwe wina mbia ciaku ungienda advance ni tugukuhe mbia challenge iria ingi murimi wa iria akoragwo nayo ni ya ku upgrade ng'ombe toriu ni twaumire he tugombe turia twakamaga gwita siri iria gutha ndori ni iria kigambaga siri riu ni twaumire he icio riu ungienda ku upgrade ugie na pedigree ni turakuhe ngombo structure nayo ĩ bata muno he urimi wa iria tondu ng'ombe ngĩigua heho ĩngĩkorwo ĩtarĩ comfortable ni kuhitha iria ndĩngĩhota gukorwo ĩ product koguo ni turakuhe rũni rwa gwaka structure kuma hau twina arrangement na processors aria major thiini wa bururi uyu watwara iria riaku tugakuhe mbia murimi wa kahua nake he hindi kahua gathiĩte wega muno in the 80s hindi agetagwo the black gold no riu ni gakinyire handu gakiaga bei na andu magitiganiria koguo challenge iria twinayo thaa ici na arimi a kahua ri aria mekuo mena miti ihana ngungugu ni miumu mudete kia wega etari product ediri koguo ni turamarehera agronomy support
tugaciarithania kahua kau either tugagekira Batian kana Ruiru 11 niguo nginya cost ya production yenyihe na output ikorwo iguru tugakuhe ngombo cia riu ku transform riu kuthondeka mugunda waku niguo gie na production njega tugaguthomithia through agronomy aria twinao agronomist aria twinao ukahota gu produce watwara kahua gaku society yaku ri twina arrangement na society taru Murang'a iria ciothe cieku 115 factory cia kahua twina arrangement nacio ciothe koguo atwara kahua gaku ni ukuhota kuona ngombo kuringana kahua karia twarite thothaite ici nacio cia kahua ri nyingi urathi ugakora minanda ya kwanika kahua ni amomokire na tawotia ile cia rutara ruria ruigire kahua ndona ni rui kahua koguo akora ne cia momokire riu ugakora na factory ici nyingi ri turathie through our CSI wing tukamateithia guciaka tutekumarigia na tugacoka tugakombera thathaite ici mbia niguo ihote gukiria urimi niguo niyo kurikia turarikana ni jemu kire na upcoming Murang'a road show ya kianjia ndio kajirie hihira ni maundu mariku ameba haria mekuo na aria himata kingirite megutanya kumana na road show ino ne tugakorwo na road show kuma muthenya wa rucio tugakorwo Murang'a na tukambia hare hetagwo Karuri tuthiururuke muthenya wa mbere wa rucio tugakorwo Kangema Mathioya no Thaya muthenya wa keri na niguo Thursday tugakorwo Kigumo Maragwa na Kiharu muthenya wa gatatu tukarikiriria mwena uyu ungi wa Gatanga na Thelwa Kandara icio nicio tukarikiriria nacio na twina value proposition njega muno ya andu a iria andu a kahua na andu a horticulture tonake murimi ungi turateithia muno ne wa horticulture no ria turera andu ni ati waingira Uniters angikorwo wi murimi ni tukuhota guku finance ginya kwenja borehole gwikira solar cia ku pump mai arimia ya kisasa bewe no njithiri ni marenda ginya CCTV cameras niguo ha studio ni urona mugunda waku uri urathie na mbere koguo rucio ni turahoya andu a area icio maumire niguo tuhote kwaraniria na tumutaririe wega uhoro wa urimi na uhoro wa Uniters niguo wethugire na njira nguhi nayo turi ukauru na njira nguhi niguo tukirikiririe gwenda gutariria mu Kenya wa igua tiga arimi ni tukoragwo na andu metagwo SME angikorwo ni uri biashara angikorwo ni urenda loan ro working capital asset financing angikorwo wina project no uke Uniters ni tugukohota gukuhe guguteithia na gukuhe utungata kuri andu a real estate nao twina percentage nene muno over 30% ya biashara itu ni ya real estate angikorwo wi landlord ni urenda gwaka rental houses angikorwo ni urenda mortgage niguo korwo na mucie waku tiga kuriha rent ni turi na mortgage ya 15 years at 9.5% irio ngihota gukana woe angikorwo wi mundu mwandike no uke no hingure account musara waku ugere gwitu uhote go save no hote ona kuoya runi niguo ni ngatho muno ucieta ta summarize maundu mothe no twingire na njira nguhi niguo tukirikiririe ndienda kuga atiriri ni tuthiete wega niguo na tuge ni twatarariria rugendo rwa Uniters na tukoiga tiko ihuru tondu ngirwa kuma 1993 ria twafomire nyamu Uniters yari Murang'a district growers ni thiete kurite tondu ngirwa 1993 yari Murang'a tea growers 1995 magicenjie gituika muramati 1998 niyo yari sako ya mbere kuingira digital mitambo-ini na kwa automate yani na ni tuthiete wega 204 na ndienda gutwara na ihenya ri niguo ni undu wa mathaa tondũ maithiete ni twatwari ni twaingirire ni twahingurire mihaka riu tutire turenda kwira Kenyans ati tutire ho ati mone osako ya macani yari hindi yo tondu ni andu othe all inclusive na nikio ritwa riu Uniters me and you riokite ko turenda kuga atia twina indo na twina hinya na twina ability ya gutwara andu aitu mbere koguo moke na moke kwa ugitondu twina
room yao niguo ni ngatho muno makiria mathaa matire hinya magithie no tugecokeria kamucokeria ngatho niguo kono kunyitanira na ithwe tukanjigua ni kiriki matu macoka mugitugeithanirie mukigia na road show njega niguo muroreri wa Kameme TV ni wakiigwira mabata muno ma gukorwo mwi rungu rwa Sako na to Sako tu ni Sako iragi gubacirira we na mabata maku mothe kana we muyuthi kana we murimi kana we mundu uri ungi na no ukorwo gikinyitanira na andu Uniters nie ngakiuga ni gukinikiria turainikiria muthenya ni wainikirirwo wa Tuesday on thenyeneria muruna wakwa Maina Kihumo akimucokeria ngatho ni gukorwo tutirithirie kumathi na cara nginya tha igiri ngakiheana ndumiriri cia macaka ya kuri family ya Gikama magikihurukia mamu wao uri kimuciarire mutumia wake muthenya wa umuthi mugie na njira ya kumiria na ithu muthenya wa rucio tugikihurukia tata witu kuria mwena wake Jafitu tigakorwo tukinyitania na inywe rucio tondu gagikorwo ndikiri na family itu hari muthenya ucio wa mathiko no gagikumutiga na thayo wa Ngai utamenye korio tarie gagucokeria ngatho na timu itu yothe guku thiini wa studio ni gutuhariria na njira njega kumata atafariria itu na nginya andu othe asanteni sana utigana thayo wa Ngai utamenye korio tarie turokanire muthenya wa rucio gagukorwo na muthenya mwega.